Mĩeri 7 thutha wa ngwatanĩro ya President Kenyatta na Raila Odinga, kamĩtĩ ya amemba 14 ĩrĩa yombirwo ya gwetha kĩhonia na maũru marĩa marĩaga bũrũri wa Kenya no ĩrathiĩ na mbere na wĩra wayo. Yagĩrĩire kũnengerana riboti ya mũthia kũrĩ President Kenyatta na Raila Odinga gũkinya mweri wa 5 mwaka tũrorete. Ũmũthĩ cikaro ici ciuma nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC kũrĩa ungumania wĩyumĩririe na njĩra nene o gĩkundi gĩkĩitũrũra igũrũ rĩa ndeto ĩno. In Kenya today, the private sector has participated in corruption. Kĩama kĩa onjoria kĩũmbe gũkũ bũrũri-inĩ KEPSA ikiuga nĩ gĩkuoya makinya ma kwanjia kũhũrana na ngukumio kaimana na njĩra ya gũtongoria mbara ĩno wonjoria-inĩ. We are going to have a reporting center for private sector on corruption, monitoring, reporting and taking action. Ikundi cia makanitha nacio ikiuga makanitha mangĩrũgama matekwenyenyio nĩ makũmbĩ moteti no kwagĩre. Ona kũhana ũguo ikundi cia andũ ethĩ irakaya ikiuga andũ ethĩ matikuruhanĩtio harĩ kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩno. Hata ukiangalia ile jopo ambalo limeteuliwa kuangalia Building Bridges Initiative, wote ni watu ambao hata kama wako na ile experience, wote ni wazee. Gĩkĩ nĩkĩo gĩikaro kĩa mbere kĩnene kĩrĩa gĩtabanĩtio nĩ kamĩtĩ ĩno thimatĩkio kĩa mũthia. Tũkĩnina wiki ĩmwe nĩtũkwambĩrĩria gũthiũrũrũka na nĩtũkwambĩrĩria gũthiĩ thĩinĩ wa counties nĩgetha tũkorane rĩu na wananchi directly. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩtanyĩte gũthiũrũrũka thĩinĩ wa kaunti itiganĩte kũrĩa megũthiĩ na mbere na kũngania mawoni igũrũ rĩa ũiguithania na ũnyitithania wa bũrũri. Nĩ mĩeri 7 yatigara kamĩtĩ ĩno ya memba 14 ĩkorwo ĩkĩnengerana riboti yayo ya mũthia kũrĩ President Uhuru Muigai Kenyatta na mũtongoria wa NASA Raila Odinga. Mwĩhoko wa Kenya ũrĩa atĩ thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ hagakorwo na kĩhonia gĩa kaimana igũrũ rĩa mathĩna marĩa tũkoretwo tũkĩhĩtũkĩra tũrĩ ta bũrũri. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.